na nä ngwä raga thuragwo nä maitå nä ndimå thuraga tondå njikara Nyairobi gå nä kuo thuranagä ra rä aroiga atä rä tondå nä mathikä rä irie makaya ma andå mandå mareganä te na å horo å cio wa nyåmba na nä twarä tie na ndä raiguire makä waria må no kå rä a iramathoma kanitha wa St Mary kandi yakwa ya ũbatithio yumĩte kanitha-inĩ ũcio ũhoro wĩgĩmaine na mbeca icio cia waki wa nyũmba rĩ ngwĩciria a Kenya aingĩ matiaiganĩrire tondũ njiguaga kwaria ũguo ngaigua gũtheka tondũ rĩrĩ ndatigagĩrĩrwo gũthekwo twamwĩre tũtikwenda 3% tũtikwenda kũrengwo nĩ mbia nyingĩ andĩkani makiuga atĩrĩrĩ tũtingĩhota kũrĩha andũ aitũ ũguo gũtingĩhotekeka kuria na kamĩtĩ yake mathiĩ ici twarĩ tũheo thutha wa mĩaka 7 tũgĩre tũkiuga mĩaka 7 angĩkorwo NSSF aciari aitũ makuaga matarĩ maheo mĩaka 7 tũkaneo kĩ tũkĩamba tũkĩrwo tũkaneo citũ iria andũ macontributĩte no cia mwandĩki ndũkaneo ũkaneo thutha wa mĩaka 14 twanegena rĩ kuria agĩthiĩ akiuga nĩ ndakĩmũnyihĩria agĩtũia maiyo kaminjo we nĩ ndakĩmũnyihĩria rĩu nĩ 1.5 no na inyuĩ mũtigaciona rĩngĩ andĩkani aya manegenaga makoiga 2,500 nĩ nyingĩ rĩu nĩ gĩcunjĩ kũringana na mũndũ we mwene ũguo mbeca nĩ irũgĩte kuma 2,500 igoka igathiĩ kĩndũ ta 5,000 na kũu na 15,000 kũringana na mũcara wa mũndũ magutarĩ tukigeria gukaya tukiuga atiri maguta wona wongerera ri mongagirira indo nyingi nginya uthii wa barabara-ini nginya uthondeki wa indo toguo tu mithiire itu ni gukundera ndikuona ta atuiguire tondu riria biru yo yahitukagio hindi wathani muhituku yahitukirio ni tondu wa irima riria twari na ni njirigite gukwira uguo irima riria twari ria thina ono muthi ututire twaima irima-ini riu na thirikari ino ya Mugathe William Samoei Arap Ruto niwe ratura tutire twauma irima-ini riku riu tutire twauma irima riu na tukigwa hindi imwe muthuri ukuheo gitio ihinda iraya kuria Ngeretha former prime minister mutigaire Winston Churchill akiuga atiriri ono ngitinia andu igoti atia ndũngĩaka bũrũri na igoti rĩa kũrenga andũ ĩndĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ ta Kenya kũrengwo igoti na kũrĩha magoti ũrĩa kwagĩrĩire no Jeff mĩitũ ĩngĩ mĩnene gũkũ Kenya ndĩrĩhaga igoti na nĩ tũmĩiguaga ethitĩtwo na tũtiguaga yarĩkia kũrĩha no niĩ nawe ga payslip gaka karaikara gagĩcemagwo rĩu na ndĩrona John nĩ kweheria rĩkeheria akwĩra atĩrĩrĩ mweri ũyũ itinatigara kĩndũ nĩ twarenga ciathira ndĩrakwĩrire disposable income ĩrĩa wĩna authority ya kũruta we kana mbia iria citigaraga iria ũngĩhũthĩra ũigue nĩ ndĩrahũthĩra ngũgũra kĩgwa gwa gacari na ndĩneria kĩgwa mũthenya wa mũcara waku naga 10% ya mũcara waku ici ingĩ ciothe rĩ nĩ igoti na Kenya twagire o andũ mangĩthondeka na anga nĩ tũgũthondekania nawe lobby group ya kwaragĩrĩria andũ tondũ ũrengerwo harĩa gĩkĩngĩ-inĩ payslip-inĩ warengwo 1.5 warengwo cia NSSF warengwo cia watũnyarire gaki warengwo icio ciothe rĩ ugacoka ugathiĩ kunyua maguta ngari-inĩ mũcara ũcio waheo no nyate ciaku ningĩ makawarenga magakama ugatonya mukawa harĩa ũguo wetagwo graduates kana wetagwo laiko ũgĩthiĩ kũnyua rĩ ũkona ningĩ igoti rĩngĩ watigwo naki ndũnatigwo na kĩndũ no nyende thirikari ĩno ndĩmĩre ũhoro wa ma tondũ ndĩmĩraga ũhoro wa ma na ndirĩ ngamĩhenia atĩ irore andũ ũrĩa maikara kwa ihinda rĩrĩ andũ arĩa maroire hasara rĩ nĩ marathi makĩrĩmagĩrĩrwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũrĩha tondũ thĩna witũ rĩ ona ti ngombo nĩ ũhoro wa wĩra kũruta wĩra
kuona kabeca ucio niguo thina uria munene uguo mundu rathondeka mawira ta kambuni ya Royal Media ri kana kambuni ya Jeff Kuria ri kambuni iyo ri ikoragwo iri ya kunyitirwo nigetha mawira macio meho ri matikehere mehera thirikari yoragwo nginya ni igoti ria andu acio wanyita ito tari ndaiguire na nitwacaragia mundu gwitwo Jacqueline Mugo wa andu akiria andikani nigetha atwire atiri tondu hendi maugaga atiriri riu igoti tondu ni watho ri riu ni watho riu tutira discuss ati ura tutangiriha ni kurengwo na tho na kangota Jegeman uria rengaga ni dini riu gutinangia atwire maugite atiriri ni tuguikara na aruti wira no ni tukumanyihia nigetha tuhote kuongerera aya angi mbeca iria irabatarania uguo ni thina munene muno wegie maguta na andu aya metagwo Iprari andu acio koroni ni njethanaga ri ni ngia mafuta wira tondu riri tuturaga tukauga atiriri maguta ni maraguire thoko ya thi niki murongerera makoiga ni ndora na riu ningi ri maya twagurite o hindi ringi riu mari na goro no riu ri wathora hitukire ri na matuongagirira o tariki 14 ri haha wakiri ni kwendwa ndeithia JM na thikagira ritho muno JM ni kwendwa ndeithia njire atiriri watho uyu ri uya turahuthagira wa gutwanirira mathogora mweri 14 ri na tutinakorwo twathia haha ri tutingethika thirikari tumere atiriri hari handu kwa uiguano karariho kana gatharagio atia dinanyita ndinata ku understand na Ipra kira tumite ikorwo na mituki ya guka kwanirira watho na magacoka hindio maranirira horo ucio ri igoti Okiya Omtata na tuhoere Okiya Omtata hindi andu maonaga te muru ni kwenda kuhoerwo arugamage wika na jaji na ndari athie thukuru ya watho na niwe wirugamagirira Okiya Omtata tungikorwo na anana ta acio ri bururi uyu no wagire haya turore uria